ageni akwa ni producer wakwa murugwetwo Mheshimiwa Nugari na tuthiete oro wega na Grace please now nyende o concentrate na thimu eno sawa sawa. Thank you so much. All right. Haya, leo ni ndagicokereria guku na nyuma na mutambo uyu ungi mobile. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Wa mbere mutongoria wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni ihariirie wega biu kugitira na kurua na COVID-19. Oho akiuga guthondekwo keheri hari aria marerikana mena COVID-19 marigagwo niyo National Isolation and Treatment Center thibitari-ini munene wa Mbagathi guku Nairobi. Agiathana gwethwo na guthondekwo kundu gwa kuiga arwaru na aria marerikana mena COVID-19 thibitari-ini cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri uturi no ndu riu ni urikite. Agiathana kugia na ugitiri munene poti-ini citu na mihaka-ini undu uria riu wikirirwo muno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma Ministry ya Ugima wa Mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? All right. Heyo ri ndumiriri nene yakinya mucii kiu ndamba gugucamithia tondu muthenya wa Saturday ni tugakorwo tukigua rwimbo ru na njira igwete. Ucio ni mundu gwitwo Mary wa Ngeci, twamwita Mary wa Ngeci kana wa Ngeci wa Wonjoria, mari muno aratana na Nsikiarie na mugambo ucio ungi uraigua hau na Macinungari. Iyo riu ngwiciria ni kwaya ya combination ya Kia Waroga na kuria Mawingu, na ndumiriri ni ati aria menyiteire thi makahana tari yao ni maroka gukionio ni mwene ati thi no ni mwene. Thank you so much. Ngwenda tukona kabrikani niguo tuko twebanga oro wega ndera tuthimwe kwa imwe nginya mwena uri ungi ndeto iria riu iturehete guku, na ndirenda o gukuririkana itanathie mwena uri ungi ati mbeca ciaku cia shopping ni ndiri onacio kirikiro gwika we ukunyandikira kiugo shopping ni undu wa ciringi 50 icio ndirakuhurira thimu kana ukuhurirwo thimu ciekirwo thimu-ini yaku ukorwo wi mundu wina cio. Ucio ngi riu thaa ici ena cio riu no kuruhia raruhia we uria ndirenda ndienda gukuhe stress. Andika kiugo shopping uguo kiroka thiini wa thimu yaku, thiini wa TV yaku, andika kiugo shopping utume gwi 21965 21965 ni drona adwa graphics ni marakwandikira message yo ni kuharuruka thiini wa Kameme TV screen ukorwo wi mundu ura understand uria kurathi. Nyandikira kiugo shopping utume gwi 21965
965 tukorwo tugithie na mbere na gukorwo tukinyitanira we wina ciringi 50,000 na nie mwena uyu ngigutereba ugakorwo riu ukienjoy njanjo. Ndeto ni yoka thiini wa screen ya Kameme TV andika kiugo kiugo gigwitwo shopping utume gwi 21965 21965. Alright, na no ndrona message no irathi na mbere na kuingira ni ndona mundu retwo Margaret Wanjiru no arathi na mbere na kubit niwe onera nduthini ni ndaneana nduthi umuthi irarara kuria na nyuki kuria mwisho wa reri we ona weri ona kwanyu kungikirara riu TV no kurare nduthi no kurare kindu gigwitwo thimu Samsung A51 ni thimu ya thogora wa ciringi 45,000 na ina headphones yao na power bank ni kuga ati we yaku ndirihoraga oro uguo bwa okire kwire ogwika rira uthie thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name osalie na mbere the most unique no igwa maito asalirie 860 wesa na wesalie kinamba giaku but the lowest coke uromanirie na kiugo na sorry uromanirie na ciringi ciaku gibao hari ha amount wikare we mundu uratonga narua maito we mwega uhoro waku witagwo Njĩtagwo Mĩre Wanjiru Njambi. kuma ku Kuma itura rĩa Korogoco. ria Korogoco ndirenda riu Itura rĩa Ngirogoni B. Ngirogoni B ndirenda riu wihande wega uguo one uguo niguo tukianirie riu ri guciarwo waciarĩirwo ku maitũ Niĩ ndaciarĩirwo itura-inĩ rĩa Gaicanjirũ iyo ni Murang'a Murang'a. Okay, mwaciarĩtwo mũraigana Gwitũ mũciĩ twaciarĩtwo tũrĩ atatũ na mwanake ũmwe. Koguo airĩtu marĩ igana? Airĩtu marĩ atatũ. Atatũ na mwanake ũmwe. Haya, wa mbere etagwo Wangui. Wangui. No rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩa kũbatithio ndiakoretwo ndĩrĩmenyete. Nĩwe warĩ mũkũrũ witũ. Niĩ gwitũ nĩ mũnini. Kamũtaikaranirie na Wangui? Wangui ndakĩhikĩte niĩ ndiarĩ mũciare hĩndĩ ĩyo. Akĩhika ndwarĩ mũciare? Alright, wa kerĩ? Wa kerĩ Felista Njeri Kĩmani. Felista Njeri Kĩmani. Wa gatatũ? Nĩ mwanake etagwo Joseph Ngugi. Wa kana? Wa kana nĩ niĩ. Wĩtagwo? Njĩtagwo Mĩre Wanjiru Njambi. Mĩre Wanjiru Njambi no? Njambi nĩ mami. Nĩ mamu wanyu? Alright. Rĩu rĩ mũgĩciarwo itura rĩa Gaicanjirũ? Tũgĩciarwo itura rĩa Gaicanjirũ. Rĩu ũcio mũkũrũ witũ, mũtumia ũcio mũkũrũ witũ rĩ, niwe waciarĩte ciana ciĩtagwo Wairimũ na mũirĩtu niwe warĩ mũkũrũ wake. Okay, rĩu ndĩrenda rĩu ũndarĩrie nĩ mwagĩciarwo Wangui agĩciarwo Felista Ngugi agĩcoka. Rĩu rĩ we Wanjĩra ũgĩciarwo Wangui nĩ ahikĩte? Wangui nĩ ahikĩte. Haya, Felista nĩ ahikĩte. Koguo we wakorereire Ngugi mũciĩ na rĩu mũikaraga na Ngugi? Rĩu nĩ mwathiaga gũcerera rĩu sister ciaku cikĩhikĩte? Wangui ahikĩte kũ? Wangui ahikĩte gũkũ Korogoco. Haya, nake Felista ahikĩte kũ? Felista ahikĩte mĩena ya nakũu gĩcagi. Mĩena ĩyo ya gĩcagi? Rĩu koguo kũrĩa rĩu wendaga gũka mũno nĩ gũkũ Korogoco tondũ nĩ Nairobi? Nĩ gũkũ Korogoco. Nairobi. Haya, ũgĩgĩkũra mwĩna Ngugi wanyu? Tũgĩgĩkũra twĩna Ngugi. Aciari hĩndĩ ĩyo marĩ oho? Aciari marĩ oho. Ona Wangui ũcio arĩ oho. Rĩu niĩ ndĩ gũkũ Korogoco rĩ, rĩu mũirĩtu ũcio witũ nĩ mahĩtanirie na mũrũme. Wangui? Wangui ahikĩtio nũ? Ahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo Kadede. No rĩtwa rĩake etagwo rĩtwa rĩngĩ aretwo Waweru Karanja. Waweru Karanja? Waweru Karanja. No rĩu rĩngĩ nĩ rĩrariganĩra rĩake. Nogari Waweru Karanja Ngiraga tiu wetagwo? Ũinaga Ngiraga?
no rĩu gwĩciria tiwe tondũ No, ũcio tiwe tondũ- ndaigua gĩtwo Kadede Ũcio nĩ akuire. ĩĩ wĩwe ho Ĩĩ. rĩu rĩ Mm. na wawerũ ngiraga ũgeithĩke wĩ harĩa ũrĩ na ũgeithĩrie andũ othe a Kahawa West alright na oho nĩ ngwenda kũheana pole citũ ikinyĩre bamĩrĩ ya mũini mwenzetu wa UNE Jimmy Walter Githinji nĩ tondũ wa gũgĩtigwo nĩ tondũ wa gũkĩhurũka mũthenya wa last week ndarikana kwarĩ mũthenya ũrĩkũ kũhĩtũkĩra mũtinyo wa barabara koguo nĩ tũgĩte na igũtha inene mũno nĩ tũgĩte igũtha inene mũno thĩinĩ wa music industry nĩ ũndũ wa Jimmy wa UNE gũtũtiga arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Jimmy wa UNE nĩ mũini wanaina nyĩmbo tũĩ mũno ta rũrũ rwĩtagwo wa UNE wahenagia na he rũngĩ rwĩtagwo airĩtu a rũirũ arĩa meragwo na tũtinagia ihinda rĩa kwaranĩria na Jimmy wa UNE tondũ nĩ rĩendaga kũmũria kaĩ ekirwo atĩa nĩ airĩtu a rũirũ tondũ oigaga atĩ marĩaga nyama njĩthĩ mwaki ũngĩgakio na eraga brother yao atĩ kũngĩgatuka ndakanararĩrĩre rũirũ rĩu aragĩcoka aragĩkua tũtakĩaranĩirie nake akĩnjĩra kaĩ ekirwo atĩa nĩ airĩtu a rũirũ no rũirũ tondũ nĩ itũra rĩa gwakwa nĩ ndicemanĩtie na andũ a mũthemba ndicemanĩtie na andũ a mũthemba ũcio ngwĩciria arĩa marĩ kuo acio marĩ nyama njĩthĩ mwaki ũngĩgakio acio rĩu nĩ mathire na rĩu arĩa mekuo nĩ airĩtu ega koguo airĩtu a rũirũ mũgeithĩke mũno na mũrĩ andũ a bata mũno Ngai witũ aromũrathima andũ maracemania harĩa hake OJ na mathiko nĩ meritwo nĩ marĩ nĩ tũgũkĩmenya koguo wa UNE arohurũka ũhoro na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩmenyithio nĩ arĩa maragĩtabania ũhoro ũcio pole sana kũrĩ family ya Jimmy wa UNE na rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũtumia wĩ gũkũ Mary wa Njirũ nĩwe tũraria ũhoro wa family yao ĩno maciarĩtwo na Wangũi Felista Njeri na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ na rĩu we mwenyewe na mũndũ ũgwĩtwo Felista Wangũi ahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ Karanja kana Kadede na gũtuĩka atĩ nĩ macokire makĩhĩtania na Kadede mahĩtania gwathire atĩa Rĩu mahĩtania gwathirie atĩrĩrĩ rĩu mũtumia ũcio wake ũcio rĩu sister yakwa rĩ nĩ oire ciana ithatũ oya ciana ithatũ agĩthiĩ Thĩka arutaga wĩra wa kĩrĩa agĩthiĩ kũiga wĩra wa Charity athiĩ kũiga wĩra wa Charity rĩ rĩu nake mũrũme ndamenyire ndagũtindania nake atwĩranirie nake athiĩ wĩra nake akĩoya ciana icio agĩcirehe gũkũ Korogoco ndĩrenda rĩu ũndirikanie ciana iria ciaciarĩtwo nĩ Kadede na Wangũi wa mbere etagwo ũcio aciarĩtwo wa mbere rĩ etagwo Wairimũ wa kerĩ rĩ etagwo Karanja wa gatatũ rĩ etagwo Wanja rĩu ũyũ Wairimũ rĩ Wairimũ nĩ acokire mena baba wao gũkũ ĩ akĩoywo nĩ Maathai akĩiywo nĩ Maathai agĩthiĩ nake akĩmũtwara na gũkũ mũhaka-inĩ wa Kenya rĩu mũirĩtu airwo na mĩaka 10 Wairimũ agĩthiĩ akĩrerwo nĩ Maathai arerwo nĩ Maathai agĩkĩigana agĩgĩtuĩka mũtumia agĩgĩciara ciana cigana ciana igĩrĩ Wairimũ rĩu Wairimũ na Wairimũ aciarĩtwo nĩ Wangũi nĩwe wake first born akĩiywo nĩ Maathai mathiĩ makĩrera mũndũ anairwo Korogoco mũndũ akĩgimara agĩtuĩka nĩ egũciara ciana cigana igĩrĩ megũciara na Maathai ino kana maciarĩ na Maathai ũcio amũire nekũiya mwana mũnini amũire mũnini akĩona ererere mũtumia athire kwĩrerera agĩthiĩ kwĩrerera rĩ rĩu nĩ tuoka we mwĩroreri wa Kameme TV no tũratwarana nawe ikinya gwa ikinya tuma na airĩtu atatũ na brother ĩmwe mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Wangũi makĩhikania na Kadede agĩciara ciana cigana agĩciara ciana ithatũ ũmwe wao Wairimũ nĩ acokire akĩiywo nĩ Mũmaathai agĩthiĩ nake athire nake kũ Maathai athiĩ na mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania Mũmaathai akĩona atĩrĩrĩ ererere mũtumia agĩthiĩ akĩrerera agacoka rĩu ningĩ akĩciara ciana cigana ciana igĩrĩ rĩu ndacoke kwĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ wa Mary wa Njirũ rĩu akĩhe ũhoro rĩu nĩ aciara ciana igĩrĩ aciara ciana igĩrĩ rĩ Wairimũ Rĩu
Riu Wairimu ri akiona mathai ucio wake ri agituika tianga ni kuiya ng'ombe. Tabotigia atiriri ciana icio ciara igiri ni gatu na gatu. Aciarire kamwana na kairitu. Aya kamwana getagwo Babu. Babu. Haya wake kamwana na muiritu no mukuru. Ni muiritu. Akatukiambiriria na muiritu getagwo Selina Wangui. Selina Wangui. Mwakere ni Babu. Na ni ciana cia Wairimu. Na ciana na Wairimu na kia ciaritwo no Wangui. Ngwiciria riu twi hamwe up to that point. Riu ndenda riu njire atiriri. Aciara Selina na Babu ri. Ugucoka guthia atia? Gwacokire gwathire atiriri. Mumathai muturi wake ni akiire ng'ombe. Mumathai ucio aiya ng'ombe ri ngeigua ati ni anyitwo. No ni gukokire akinjira. Riu Wairimu. Aiya ng'ombe Wairimu angiagwitire tata. Anjitaga tata. Nake ciana ciake iranjita cucu. Koguo Selina na Babu magigwita u cucu. Magigwita cucu. Umathai heho. Muthai akinyitwo na akifumiria muiritu agiikara. Muthai ni akirikirie rugendo to ni akinyitirwo na akihingirwo na akiohwo. Agiikara kirikia ningi agicoka ningi agiuka o ringi. Oko ringi akimenya akiuria kana ni atiga wici akiuga ni atiga wici. No amenya muthunda atigire wici ni acokire yuka ningi kuiyo ringi. Aiya ringi na muiritu ni gwamenyira ni ndeguturira thina uriku. Ndeguturira thina uyu. Muiritu ni agiukire. Ndenda unyitirira hu ha muiritu kiria guka to ni ndenda gwika itangatho ri haha ria biacara ni ndenda gukumenyithia ati we wina thimu yaku no bihotanire ciringi 50 ira ndina cio haha thaa ici ndenda kindu kiria gwika uthie thiini wa SMS yaku unyandikire kiugo shopping na ndukandike undu ungi utume kwi 21965 urandika kiugo shopping wandike kiugo shopping utume gwi 21965 wandike kiugo shopping utume gwi 21 thank you nogari utume wandike kiugo shopping utume gwi 21965 ndio guguthini ati namba ciaku cigũikio thiini wa draw computer we acomorwo ukorwo ukihotanira ciringi 2,000 ciringi 50,000 icio ugwikirirwo na ucoke uhurirwo thimu na ni gukuhurira thimu tukirikia we ukorwo na ciringi 100,000 50,000 ukorwo ukienyura oro kahora we nyaga 50 ukirite oro uguo na gutiri mundu uramenya mucii na ringi megukuaga oro uguo ukaigwa o watomana matumbuki wemwe andu makarigwo kari atia kurathi ni kuhuthira thimu yaku wega thie wa hari ha SMS wandike kiugo shopping utume gwi 21965 ihinda riri niro ria kuhuthira thimu yo uguo riu ungigwatia ki oya thimu yaku andika kiugo shopping utume gwi 21965 ici mbeca ni weterera kunengera we urathi rore nayo urajigwa ndenda wandike kiugo shopping oguo tu as simple as that na riu message ino ti ati agahe mbeca ndirakwira uikie andika kiugo shopping utume gwi 21965 ukorwo wina ciringi 50,000 riu uhoro wegie nduthi iyo riu ni yathie na irathie kuri gwitwo na nyuki githĩ tiguo no ngari iguthie na nyuki muthenya wa umuthi iguthie kuria na nyuki riu we nawe wina chance yaku ya kwihotanira thimu yaku Samsung A51 ina headphones yao na ina power bank uhoro cio ngenige kuri na indo nyingi thiini wa auction kuri ona ma TV kuri na uhoro wegie ningi nduthi ingi undu ria ndirenda wike ndirenda woe thimu yaku uthie thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 haria riu ha account ne riu hakuite mburitatha hau riu niho kigeranio kiri cagura kinamba unique no kiria lowest ucoke wikira ciringi ciaku gibau no uwe kana we guhurira thimu gikwira wire indo ciaku tocio ndahurire thimu muthenya wa Saturday. Thank you so much. We mbeca ciaku uguo ndakwira ni ciringi 50,000 andika kiugo shopping utume gwi 21965 njoge kwi mwena uria ungitone ndaigua haha hena kanyamu ta karia twandikaga food twaga ni uririkana nyamu yetagwo food chain ino ngari uguo ati ino kigo ati ino deli iraria gabia na kugabia kariaga mbembe uguo nacio mbembe uguo riu uguo haithiete ro uguo riu haha twina mundu gwitwo nyina wanyu etagwo Paulina Jabi agiciara ciana ici ithatu
inya Wangui, Njeri, Ngugi na Wanjiru na Wanjiru niwe guku. Wangui wari muno mukuru makihikania na mundu gwitwo riri Kadede na Waweru na niwe wetagwo Waweru Karanja ni maritwa marathĩana na Ngiraga. Kumanagia na hau ũguo ri Wangui agĩciara ciana ithatu Wairimu, Karanja na Wanja. Githĩ tiguo? Nake Wairimu ri akĩjwo nĩ Mũmathai. Ayo nĩ Mũmathai magĩthiĩ magĩciara ciana igĩrĩ Selina na Wangui na Babu. Rĩu twĩ haha. Rĩu ri muthuri waiga Mũmathai akiuga herania nĩ atiga kũiya na ndatigire. Gwacokire gwĩthia atĩa? Acokire ningĩ o rĩngĩ agĩcoka ningĩ kũiya tena. Akĩiya rĩngĩ akĩnyitwo. Akĩheo agĩikio thĩinĩ. Rĩu mũirĩtu akiuma na kũu. Agĩũka. Nĩ agũtiga ciana kana nĩoka nacio? Okire na ciana. Rĩu oka na ciana rĩ agĩũka gwakwa. Niĩ na ndacokaga kuma kwa njĩrani ndamũkorire mũrango-inĩ arũgamĩte. Akĩnjũria arũgamĩte ũguo tũkĩrorana. Nĩ angĩũrire tene ndiakĩmũmenyaga. Tũkĩrorana agĩtheka. Na niĩ ngĩtheka. Akĩnjũria atĩrĩrĩ haiya karatheka. Akĩnjũria nĩ ũrampenya? Ngĩmwĩra ngũkĩrigwo nĩwe nĩkĩ? Kĩrĩ Wairimu. Akĩnjũria njĩtagwo atĩa? Ũkĩrĩ Wairimu. Nĩ wamenya tata na nĩguo ndorire gũkũ tene. Haya gĩkĩnjĩra nĩ woka ngĩkĩmwĩra ingĩra nyũmba. Ndio nĩ korogoco. Nĩ korogoco. Nyũmba nĩ ya rumu cigana? Nyũmba yarĩ ya rumu igĩrĩ. Agĩkĩingĩra niĩ tũgĩgĩikara nake hau agĩkĩnjĩra tũgĩgĩikara hwainĩ tũgĩkĩaria ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ woka rĩ nĩ ũgũcoka kwĩ mũthurigu na wĩna twana na wĩna ciana. Akĩnjĩra niĩ tata kũu niĩ ndigũcoka. Niĩ mũthuri ũraiya rĩ nerwa atige kũiya ndaraigua rĩ niĩ ndigũcoka kũu. Ngĩmwĩra rĩu nĩ ũgũikara gũkũ nĩ ũkũrũmia gũkũ? Njĩra nĩ ngũikara. Rĩu niĩ he hwainĩ ũcio rĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ tata nĩ ngagũtigĩra ciana ici niĩ nĩ ngathiĩ gũcaria wĩra. Gũgĩkĩa nĩ agũtiga ciana? Nĩ andigĩire ciana. Ciana tũgĩikara nacio kĩndũ ta thikũ ithatũ na nyina ndararoka nake. Tũgĩikara nyina ndaroka na ndĩna ciana na ciakwa inani ithatũ. Mũrigo nĩ mũnene ũyũ? Niĩ tũgĩgĩikara mũirĩtu akĩaga gũka. Rĩu nĩguo ndaikarire nĩguo acokire thikũ ya gatano rĩ nĩguo okire. Oka rĩ akuire ciana na ndaranjĩra kũrĩa athiĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu Wairimu tondũ nĩ wakua ciana wacitwara kũ? Anjĩrire athiĩ karĩma kagwa. Ngĩmwĩra karĩma gaka kagwa rĩ nĩkũ wathiĩ watwara ciana? Kĩnjĩra tata tigana na niĩ. Niĩ ngĩgĩtigana nake mũirĩtu agĩgĩthiĩ. Rĩu athiĩ niĩ ndimenyaga kũrĩa mũirĩtu ũcio athire. Rĩu niĩ hau maninya ndingĩmenya nĩ mwaka ũrĩkũ tũrani. Reke ngĩkũrie nũũ wathanaga hĩndĩ ĩyo? Kana nĩkĩ ũngĩririkana? Hĩndĩ ĩyo ũrĩa wathanaga rĩ nĩ etagwo ũũ president ũrĩa warĩ kuo rĩu nĩ Moi? Ngwĩciria nĩ Moi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ya Moi. Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩngĩciria? Nĩ gwatuthũkĩte bomu ĩgĩtuthũka nĩ Wairimu ndokĩte. Koguo okire thutha wa bomu? Ndokĩte. Ndanyita ũhoro ũcio tondũ bomu yatuthũkire 98. Rĩu koguo kĩrĩa kĩratũma rĩu ndĩcirie ũguo no ngarĩu kĩndũ mwaka wa 99 kana na hĩndĩ ĩyo no mena hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ ici cia moko. Gũtiarĩ thimũ cia moko iria ciarĩ kũ nĩ ici cia nja. Koguo nĩ late 90s kana early 2000. Rĩu niĩ ngĩkĩambĩrĩria kũnyitwo nĩ meciria ma mũirĩtu kũrĩa atwara ciana ngĩrigwo. Rĩu niĩ ngĩambĩrĩria gũkĩnyita njĩra gũgĩthiĩ na kũu mĩena ĩyo na kũu Kariobangi gũcaria ciana ndiramuona. Ngĩthiĩ kũu kwa ithe ndiramuona. Ngĩkĩoka ciana ici ciatwarwo na kũu. No menya nginya na nĩ atũmire nginya ndware nginya pressure nĩ ũndũ wa gũciana icio. Koguo Wairimu na ciana ndũrĩ waciona? Ndirĩ ndaciona no ndacokire. Tũikarĩte ũguo ngĩthiĩ kũu gwa ithe. Ithe nĩwe wacokaga kũnjĩra atĩrĩrĩ Selina rĩ tĩ nĩ manyitwo makĩrogota. Tĩ nĩ manyitwo makĩrogota matwarwo thukuru. No manake ithe nake arĩ mũndũ wa kanyuanji. Ndakoragwo akĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Rĩu akanjia atĩ nyina nĩ anyitwo. Rĩu ekũ nĩ atwarirwo nĩ athire kũhingĩrwo. Ngĩkĩrwo atĩrĩ ngĩkĩmũria atĩ to nĩ akĩnyitirwo rĩ ciana nacio ciathire atĩa? Ciana rĩ
ciana ni ndimenyaga kuria ciathire kana ciana ni kuoyo cioirwo igitwarwo thukuru. Alright, rera riu nguria kiuria. Mundu gwitwo Wairimu aturaga ku? Wairimu gatarakuire. Wairimu ni akuire ona agikwa na ona ciana ngai itiikarite muno cianyicithiite. Koguo Wairimu akuire tene? Wairimu akuire tene. Alright. Riu kiria gitumite uke guku ni uhoro wigie ciana cia Wairimu, Selina na Babu. Biretiguo? Alright. Uyu ni mutumia wi guku na niwe ciana ici cingita cucu na Selina Wangui na mundu ugwitwo Babu. Na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhungura matura na maũndũ maingĩ, na mutumia ũyũ haha akienda kuona ciana cia mũirĩtu wa sister yake, na no amwĩtire cucu, na nyina wa ciana ici nĩ akuire, mũndũ gwĩtwo Wairimu arohurũka ũhoro. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo tũgĩgwetha na we nĩ ũkoretwo ũgĩetha ciana. Nĩ ndĩciethete mũno nginya ngathi na gũkũ Kiambu, nginya ngathi na gũkũ Rwai. Ona Rwai koje ngĩthi nĩ mbeca ndakombaga cia gũthiĩ Rwai. Alright, rĩu twĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, na no wanyu ũngĩ ũtigarĩte? Ũrĩa tũranyina ũmwe no mũirĩtu ũmwe twĩ nake no wĩtagwo Felista wahikire Mũrang'a. Okay. Ngũgĩ nĩ atũire? Ngũgĩ nake nĩ atũire. Ngũgĩ nĩ atũire. Ciana ici cia mũndũ gwĩtwo Wangũi-rĩ, Karanja na Wanja nĩ matũire? Karanja nake nĩ akinyĩirwo mũkuru. Akinywo nĩ ngari. Haya, Wanja? Wanja ho nake nĩ akoragwo na depression, nĩ arwarire. Nĩ arwarire meciria. We ndĩrenda we mũthikĩrĩria ũkururĩre hau ha depression ũhoro wĩgiĩ Wanja. Rĩrĩa ũkũnengera rĩu kanya ũrore kamera ĩrĩa. Githĩ nĩ ũthikagĩrĩria njanjo? Ndĩ wayo tene. Koguo we wĩ mũmemba namba iria cia mbere? Okay, ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa. Ndĩrenda warĩrie ciana cia Wairimu, Selina na Babu. Ino, ona ino? Umarĩrie umere we nĩwe cucu wona wĩ gũkũ. Selina Wangũi niĩ ndĩ hana nĩ njĩtagwo cucu wanyu, na nĩ niĩ ndĩragwetha gũkũ gwa Kameme. Ũguo ũngĩkorwo ũrĩ harĩa-rĩ na Babu mũke gũkũ gwa Kameme tũcemanĩrie kuo. Alright. Nĩ ndĩrenda tũhũmũke, ndĩrenda wambe ũgũthũkie ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa uma, wambe ũhũre gĩkombe gĩa kahũa, tondũ nĩ ngwenda gũka kwaria nawe na niĩ njĩke tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũcoka tuona. Githĩ tiguo? Thank you so much. Ũcio nĩwe cucu wa mũirĩtu ũretwo Selina Wangũi na mũndũ gwĩtwo Babu, na aya maciarĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wairimu. Wairimu gũtuĩkaga atĩ nĩ karũgano very complicated. Wairimu gũtuĩkaga ona ũnengere mũthuri ũyũ no ngarĩ, mũnengere tu, mũnengere. No memũreke mwena ũrĩu. Na Selina kũratuĩka nyina wao aiyĩtwo nĩ Mũmathai, aiywo nĩ Mũmathai agĩthiĩ akĩrererwo, koguo ahikio nĩ mũthuri warĩ mũkũrũ. It's a very sad story na tondũ mũramĩigua, na nĩ acokire agĩciara ciana igĩrĩ, Selina na Babu. Na aya marĩa nyina ũmwe na Karanja na Wanja. Karanja niwe wacokire agĩkinywo nĩ ngari kũrĩa Korogoco. Wanja nake niwe in a state of depression. Koguo Wanja na njĩra nguhĩ nĩ tata wa Selina. Ndikwenda ũtuĩke wa gũtukanĩrwo. Wanja thaa ici nĩ mũndũ wĩ depression, mũrimũ wa meciria. He mũndũ ndĩrenda tũrehe haha nake ũmũrore wone kana he ũndũ ciratwarana, na reke ngwĩre kwĩ nyamũ ciĩtagwo generational curses. Maũndũ makoragwo magĩkinyĩra families, maũndũ makoragwo makĩrũmĩrĩra family, iũndũ ithiaga irũmĩrĩire families ta hiti ĩrĩa ĩtoimaga mũndũ ikinya, ũgĩthiĩ ũkĩhiũragia guoko ũguo. Na maya nĩ maũndũ makoragwo mekuo, these things are real, na no nginya madirwo na gĩ family, andũ mamenye harĩa matereire ikinya. No Ngai akĩrĩ mwega nĩ tondũ maũndũ maya Ngai nĩ acoka agakĩmakinyia mũico hĩndĩ andũ memenya. Nĩ ũrona hena roho wa andũ kũũra na roho wa andũ gũthũka mũtwe. Rĩu haha twĩna mũndũ gwĩtwo Wanja
na he mundu ungi ugucoka o tukionanio nake haha ndenda we unyitithanie turugano tu unjire uria kurathi na ni ngwenda wikare we thiini wa mahoya undu ucio ungi ngwenda gukuririkania itanenda gukuonia itanamba gukuonia mugeni witu wa ungi wa umuthi ndenda gukuririkania ati nie ndina ciringi ciaku 50,000 50,000 Kenya shillings iria ndirenda gukunengera na njira we ukunyandikira kiugo shopping ndirenda gugu stress ndenda unyandikire kiugo shopping utume gwi 21965 draw ekuo we wa buro ciringi 50,000 wogwa kameme ni besa tu besa itarathiri ni ndirenda gukunengera 50,000 mundu mwe wiki aikare akimumunyangaga andika kiugo shopping utume thiini wa namba ino 21965 na ni ukuhurirwo thimu no ukuhurirwo thimu ciikiritwo thiini wa thimu yaku bas uhoro ucio ungi kwina thoko niyo itagwo auction irathi na mbere naguo witagwo munara ni wakiigwo Saturday nduthi-ini wayo ni yathie muthemba wa Yamaha ina ngobia igiri na ni nduthi ikitwo service na maundu mothe na ni karihirwo igoti ndari kindu kingi ukorwo agibatara undu ucio ungi ndirenda gukuira hari ona thimu ino Samsung A65 no Samsung S51 ina headphones ciayo na ina kindu gitagwo power bank kuri ona indo ingĩ ta TV thoko auction yo ina indo nyingĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke thiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 count number niho ũgũcaria namba hau niho rĩu we munyaka waku ũrokera caria namba ĩrĩa the most unique not the lowest bid ũcoke rĩu wĩkĩre ciringi 20 weterere werwo atĩ your bid is the most unique doge cross fingers tauria maitu acrossire hau uguo na wete hinya na wetie hinya na iguru wire ngai hatikagia mundu ungi ukwandika namba iyo we ukorwo we mutaratara-ini wa gwitwarithiria nduthi kana thimu yaku ikorwo ne kana thimu ikorwo ne yaku kana TV ikorwo ne yaku ona ingotore thank you so much na jokerie ngatho inyuothe muratwirorera na mundu gwitwo George Kagima njira kugeithie mena muge onake standby na mundu gwitwo Kariuki wa Jeremani nyina wa ngari wa George Kagima onake mechonjo na nituhoyagira muriu ngwiciria Ngai ni gukorwo ariga kiama age gutinda agithie ku India Ngai amuhonerie oro guku munge thank you so much ndo go to represent ithui Media Max the quality report ole wiriga kukuona njira ya kwita maundu mari ndaiguire no ngari ngiciria ngiona ona ithui ni tukuniri tugathiaga through counseling ndio kana wonaga twarikia show haha no igua andu enda kwaria na mundu riu nyendaga riu guthii riu ndacokire ngacaria mundu tukaria nake horo ucio kanyuma mutwe maundu maya Ngai ni ekwendwa atuteithie tondu kudeal na maundu maya kamemori gaku gakaihura maundu maya it is very dangerous na turiona maitu it is very dangerous no Ngai witu grace yake ni gutuigana ta muthenya wa ira ndari kwi mwanake wiho oparalyzed kuma ha gucoka na guku uguo mwanake ucio agire na mutuno wa nduthi ni mwanake wina kio gya kwikira maundu no imagine mwanake ucio no ngari tondu arabatara diapers no tondu matiri na hoti ati akeoha na gitangari ndiukanirona uguo no Ngai ni mwega ni turahotire kumutwarira diapers cia kuma mieri 7 na muthenya wa Monday ni tukumugurira dawa amberie physiotherapy mwanake ucio gagiuka kuruta wira githeti guo riu tanjira wonete maundu macio ta kuria rawi orari riu githe ndukuona andu amugatuhoyagira no ithui Ngai ni agututeithia githeti guo mwana itu na njokerie ngatho our online viewers muri andu abata Ngai witu ro mwika wega riu ri twina mugeni wi haha wi mwega ni kwaga muno uhoro waku timuru atiriri mundu no manyari we de seditago Selina wairimu we ukani Selina ya turega uko tunapya eni afana nini atiriri okay newe mutu uyu no waku no wakwa wow kakurathire atia okay ni no ngari aratumire wa muyo arathie saruni arathondekithia njuiri arangurira nguo
na nĩokaga nĩatũmanaga njoke nĩ visitor na nĩndauga thengio nĩ ũndũ wa gũka mũciĩ-inĩ wakwa kũni visit rĩrĩa mokire Saturday mũkĩni visit ndacokirie ngatho mũno na ngiuga mũrathime. Ndũngari nĩ ndona wĩra nĩ mwega, niĩ ndingĩhota gũthiĩ saruni rĩu niĩ ngeka atĩ nayo geka atĩa koguo mũirĩtu ũrona haha ũguo ahana tiguo ahanaga hĩndĩ erĩga gũkorwo haha. Twacokanĩrĩirie na Nũngari tũkĩrana we ũkũruta kĩna nawe ũkũruta kĩna tondũ we ũgĩikaire na rĩu ũngĩkĩmũrora njugaga atĩrĩrĩ no wage gũcenjia the whole world no ũngĩcenjia maica ma mũndũ mũthenya ũcio kana ndagĩka ĩyo rĩ Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Rĩu ndĩraigua wega rĩu rĩu ndaigua wega na ndĩ mũkenu wĩ chonjo ndĩ chonjo rĩu ndaigua wega ithe ndiakũria ũrĩikaraga wega na mũthenya wa Saturday wahoirwo gĩka atĩa ngĩhonoka rĩu ndũrĩ na Jesũ thĩinĩ waku nĩ ũraigua hena ũgarũrũku ndĩigua hena ũgarũrũku mũnene ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩa mũtũrĩre waku Ngai nĩ araũcenjia kana rĩu ũrĩa ũhana ndigaga no tũkorwo twĩna mbica iria twarĩ nacio tondũ rĩngĩ ndũramenya nĩ mũndũ ũrĩkũ tũraria ũhoro wake he mũirĩtu wokĩte haha na ũguo arĩ rĩu nowe ũyũ no tiguo arĩ rĩu thaa ici tũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu rĩ Selina wokĩte gwĩka atĩa gũkũ hĩndĩ ĩrĩa wokĩte? Ndokĩte gũcaria andũ aitũ ndokĩte gwetha mami witũ baba witũ na brother yakwa. Mamu wanyu etagwo atĩa? Etagwo Teresia Wairimu. Etagwo Teresia Wairimu. Haya, brother yaku anjĩrire etagwo atĩa? Etagwo Babu. Babu mũmwĩrĩga rĩ? Tũtiĩrĩgaine kuma tũciaranĩra hamwe rĩ na tũgĩkũra hamwe rĩ twakinya Njĩngĩ nĩ twambire tũgĩ mĩaka ta igana? Ndingĩririkana wega tondũ ndarĩ mũnini. Na nĩ ũthomete ũgathomera mwekorire kũ? We wekorire kũ? Ndekorire ndĩ Kirigiti. Kirigiti approved school. Haya, your brother? Nake ndiũ kũrĩa atwarirwo. Mwoirwo nĩkĩ? Tondũ twatigĩtwo nja nĩ mũtumia ũrĩa mami witũ atũtigire nake friend yake. Koguo mami wanyu amũtigĩte kwĩ mũtumia fulani? Friend yake. Nake akĩrega kũmũhingũrĩra? Athiaga wĩra agatũtiga nja. Rĩu mwanyitirwo nĩa? No mũrutwo okire akĩoya ciana? Rĩu Babu ũiguaga atwarirwo kũ? Ndiũĩ kana nĩ Don Bosco kana nĩ Missionary of Charity Kariobangi. Ĩni na nĩ wendaga twethe Babu? Ũngĩmuona ũngĩigua atĩa? Ingĩigua wega mũno. Aya, he mũndũ ũngĩ wanyu ũĩ? Aca gũtirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ. He tata wanyu ũĩ kana cũcũ wanyu ũĩ? Aca gũtirĩ. Alright. Rĩu rĩ koguo we hatirĩ mũndũ ũĩ rĩu thaa ici ũikaraga ũguo? Njikaraga ũguo. Na ũkĩnjĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩ wacokire ũkĩgĩa na depression? Na nĩ tũratũmanĩte nĩ ũratwarirwo thibitarĩ, ndawa nĩ ũrambĩrĩirie kũnyua? Ndawa nĩ ndambĩrĩirie kũnyua. Na tũkĩrana maũndũ marĩa tweranire githĩ tiguo? Ũikare rĩu wĩra-inĩ wega ũgwĩtuĩka mũndũ ta andũ arĩa angĩ no ũkorwo wĩ mũndũ sawa no na rĩu ũrĩa ũhana wega na ũgekĩra nginya kĩrinda gĩkĩ gĩa gĩthiũrũrĩ na kanyamũ ga mbũrĩrũ nĩ ĩtagwo ta ici ciĩtagwo ici igũrũ nĩ topu kana nĩ mbũrĩrũ ndũnjĩre? Nĩ nguo? Nĩ nguo. Nĩ full dress? Okay. Rĩu ona wĩ mũndũ wĩ sawa? Twaikaraga gũkũ ndĩrakwĩrire ũkũhona tũgũthiĩ tũkũgĩrĩre mwana waku kũrĩa ningĩ nake ningĩ mwana waku ningĩ ndoirwo ningĩ ndarĩ children's home tukugirire nake mwana ukorwo wi wira maundu mothe magirire Nũngari ndirenda riu ri ni tugeranitie na gwetha Babu na gwetha mamu wanyu gwethekera muthuri uno wakire okay it's okay gwetha mamu wanyu gwetha Nũngari ndagika imwe riu ri twaigire ni ukwagira ndada wambe gucie kiria Kamaski uguo na ndiretikia ni wathomire tondu githe dia kurehire classmates aku ni wadehire classmates na gikena muno na ngero wari mundu mugi muno we tetiguo niguo na wa participate thĩinĩ wa group iriku da participate thĩinĩ wa drama music festivals
That music festivals and drama and music festivals. Drama and music festivals. Agwa ginya uraria githungu gicungi. Eni, ready akuri no ko mundu wi chonjo. Nima. We ndirakuria Ngai ni aguguteithia. Riu nyuire dawa. Dawa nyuaga utuko ni ndanyuire ira hwai. Hwai. Riu wanyua wiguaga atia? Ndanyua nyambaga ku relax. At least meciria makwa maka relax. Nĩngaigua ndĩ mũndũ relaxed. Na ũkaigua rĩu gũkoma. Ngaigua rĩu ti gũkoma mũno tondũ rĩu nĩmenyerete ndigwaga gũkoma mũno. Rĩu nĩwacimenyerire? Ndacimenyerire rĩu ndigwaga gũkoma mũno. Nĩwĩtĩkĩtie Ngai no akũhonie? Nĩndĩtĩkĩtie Ngai no ahonie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Wĩthĩ tiguo? Na rĩu nĩũhoyaga tondũ nĩhoyaga ũtukũ na ngahoera neighbors, ngahoera andũ a Kameme, na ngahoera mutumia ũngĩ wandehagĩra ndawa, na ngahoera Macharia ũrĩa wanyonanithirie na Kameme ũrĩa wokire kũnyandĩkithia arĩa Kameme-inĩ. Hoyagĩra andũ acio othe. Nĩũmahoyagĩra? Kamũira ngome. Alright, kamũiria ũkome. Rĩu rĩ, no Ngai nĩngwenda microphone ĩno rĩ, kana ũtige kĩahũthĩra ĩno. Nĩtiguo? Alright, reke njigue kana nĩararia maitũ. Nĩũranjigua? Aya nĩndakũigua nani rĩu ũikare na Kameme kau. Nĩũthiaga kanitha? Nĩthiaga kanitha. Nĩ ũrĩ waruta wĩira harĩa mbere? Aca. Rĩu ũmũthĩ ndũkĩrĩ na microphone. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩu ũnjĩre we wĩtagwo atĩa na aciari aku waigua wethaga ũ? Okay, niĩ njĩtagwo Selina Wangũi wa Irimũ na njethaga Teresia wa Irimũ na Babu na Saiguran Mwibuko, baba witũ ũrĩa twamũtigire Tanzania. Saiguran Mwibuko. Arĩ mũ Tanzania? Arĩ mũ Tanzania. Okay. No nĩaikaraga gũkũ Kenya? Nĩaikaraga gũkũ Kenya. Alright. Na andũ anyu he ũndũ ũĩ? Gũtirĩ ũndũ njũĩ ona mũnini. We rĩu ũikaraga ũguo? Njikaraga ũguo. Ta mboga ya andũ aingĩ? Nĩma. Rĩu gũtirĩ ona kũndũ ngiuga atĩ ũyũ nĩ cũcũ, ũyũ nĩ tata, anga moimĩte kũ? Aca ndirĩ na ndingĩmatrace. Koguo wĩna ndũĩ kũrĩa mamu wanyu oimĩte? Ndiũĩ ona kũrĩa oimĩte. Okay. Right. Rĩu rĩ, ndenda ũkĩrũgama oro ũguo, ndenda ũrora mũtumia ũrĩa. Ona ndũkambe kũrũgama. No Ngai arũgama rĩ no rũgame oro hanini, kĩũgĩ kĩu gĩcokio thutha ũikare oro hau. Na nĩ ũrĩire? Nĩ ndanyua gacai. Nĩũnyuire gacai? Ta mũtumia ũrĩa ndĩrenda ũmũrie etagwo atĩa? Wetagwo atĩa? Njĩtagwo Mĩre wa Njirũ Njambi. Mĩre wa Njirũ Njambi? Ta mũrie kwao nĩ kũ? Kwao nĩ kũ? Gwitũ nĩ Mũrang'a. Mũrang'a? Mũrang'a kũ? Kandara. Kandara? Okay. Ta mũrie atĩrĩrĩ. Wanjĩra mamu wanyu etagwo Teresia wa Irimũ. Teresia wa Irimũ. Ta mũrie atĩrĩrĩ, kũu Mũrang'a nĩaraigua mũndũ ta ũcio, nĩ ta mũrie kana nĩ oĩ? Mũrang'a wanaigua mũndũ wĩtagwo Teresia wa Irimũ? Teresia wa Irimũ? Teresia wa Irimũ nĩ ndĩmũiguĩte, nĩ wa sister yakwa. Nenda ũrũgame maitũ. Okay. Nĩ wa sister yakwa. Teresia wa Irimũ? Teresia wa Irimũ. Na rĩu wa Irimũ rĩ, mami warĩ ũceta wa Irimũ rĩ, tũrĩ nyina ũmwe. Haya, na rĩu mami ũcio wĩtagwo wa ũrĩa wa Irimũ abataire nĩ kũnjĩta tata. Tata na ũnjĩte cũcũ. Nĩwanyita? Nĩndanyita. No kũmenya mamu wanyu amũrehire gwakwa mũrĩ anini mũno. We warĩ na mĩaka 5, nake Babu arĩ na mwaka ũmwe. Arĩ na mwaka ũmwe. Rĩu mamu wanyu aumire gwakwa nĩtikũnegenio kana kĩ, akĩmũkua akĩmũtwara kũndũ kũngĩ itaramenya nĩkũ. Niĩ ndatũire ndĩmũcaragia ona nginya niĩ hũmĩire njĩra nginya ngĩrwara pressure nĩ ũndũ wa inyu. Rĩu nginya pressure nĩnjaga nginya ndawa cia kũgũra nĩ ũndũ wa gũtinda ngĩthumbũka nĩ ũndũ wa inyu, tondũ mamu wanyu amũrutire gwakwa na gũtirĩ kĩ kana kĩ, agĩcoka akĩmũtwara kwa guka wanyu. Nake guka wanyu nake nderekwa kũnjĩra nĩkuo mũrĩ. Selina? Kwa maka? Ndamba kũmaka. Nĩwamba kũmaka? Ndũgwĩciragia ũguo? Nĩwona rĩu nĩtwamenya kwanyu? Nĩwona rĩu ũyũ nĩ cũcũ wanyu wĩ haha mbere yaku?
uri thiä yakwä Ngai nä aroka maå ndå mega githä babu nake ndegå oneka rä u å horo he kä å ria å ngä enda kå må ria no nyende kå må ria må rie rä u ngå menya atä ngå prove atä a må rä aciari akwa tondå niä ndamba kå rä mo rä u å yå ti mamu wanyu ndoria atä rä rä he må ndå å ngä enda kå må ria kå rä a rä kwä må ndå ingä enda kå menya kå rä a rä baba witå rä ndaiguaga aumä te Tanzania na nä mo Mathai na twateirwo tå rä ciana igä rä niä na babu rä u niä kwa baba wanyu ndingä må menya tå na baba wanyu atigä rwo anyitwo nä mami wanyu akä må rehe Selina he må ndå å ngä å ngä enda kå menya kå rä a rä mami witå rä we hatha ici mami wanyu tå kwamba gå kinyia hau ha mamu wanyu nä tå gå thiä no babu nä erä gä te gå ka gwakwa babu nä erä gä te gå ka gwakwa akä njå ria kå rä a ngä kuona akä å ria kå rä a Selina wa irimå angä muona akä njå ria niä ngä må reni handå hacina kå rä a gå kuona niä ndiå tå nake Selina mwaimire gå kå må rä a nini må na ndikå rä a mwatwarirwo rä u koguo niä ndingä menya kå rä a rä ngä må rä a ikaraga kå akä njä ra atä ikaraga kwa må hä ndä taåni kwa må hä ndä taåni no taåni tå å cio nä må irä tu wä tagwo Selina na haha na akoretwo agä etha mamu wao na agä etha babu nä we brother yake na å horo wä giä ha mamu wao nä ngwenda twambe tå nyitä rä ore å guo tå kwenda gå thiä oro kahora step by step tondå Selina nä akoretwo ena må rimå wa meciria na nä tå thiä te oro wega na nä aroka agä å kaga wega na ngwä cia Ngai nä egå tå teithia koguo Selina nä tå gå thiä tå gä kinyithagia ikinya oro kahora tå menye maå ndå macio mangä å rä a mathire ndä ra tå hoe nä tondå ndä rakwä rire ithe twä tä kä tie Ngai tera tata wanyu nä rahonokire honokire nä we Ngai nä egå koneka nä å kå hona ndä ra tå hoe na tå tikå nyitana moko tå koya moko na igå no gwa ithaa rä rä niä no Ngai nä å nyitä ire na tigiti ingä å ka o ũguo gũkire no guo ti kuma rĩu tũtigũikia tũragũikia nja maũndũ macio mothe nĩ tũbangĩte koguo ndũkagĩe na wasiwasi maũndũ macio mangĩ nĩ tũrabanga horera ndĩrĩa tũhoe twĩ mathaa-inĩ ma wahianya awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku Selina wa moko na igũrũ nĩ wega nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ we nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria gĩake na nĩwe kũrĩa akarĩkĩrĩria he maũndũ maingĩ mũno matarĩ na anja thaa ici no nĩwe wĩna anja yamo twagũcokeria ngatho tũhoya kĩndũ kĩa mbere ũmũhe thayũ babu nĩ twamwĩta thĩinĩ wa